Marĩhi ma mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ na mũno kũrĩ yunivasĩtĩ cia mũingĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩtangĩko. Rungu rwa mĩaka ĩtatũ, thirikari ĩgĩũka na mĩbango ya marĩhi ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũritũha nginyagia maitho-inĩ ma president. We tried the differentiated model. I think the vice chancellors here know it didn't work because it made most of our universities almost closed down. Arutwo amwe matigĩtwo thio ciao cinamĩte thutha wa mũbango wa marĩhi ma gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ na ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo gĩa bithi, amwe ona makĩhĩtũkwo nĩ gĩthomo kĩa iganda-inĩ. For students like me here, it has had some real consequences because the delay of scholarship disbursement has made me to miss out on an important attachment because I couldn't raise the required amount because the scholarship wasn't paid on time. Ũyũ no mũhiano wa ũrĩa maũndũ mahana yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ, no ũma nĩ atĩ namba nene ya arutwo na aciari nĩ magirĩkĩte nĩ mũbango ũyũ. Rĩu kwĩ andũ matathire attachment, kwĩ andũ makoretwo makĩdefer magatiga cukuru nĩ gũkorwo ũrerwo ndũgwĩka kĩgerio nĩ tondũ ndũrĩhĩte school fees. Rĩmwe nĩ ũkoraga mbeca icio cia thirikari nĩ iracererwo kũingĩra, ikaingĩra a week before kĩgeranio na igaikara mũno ingĩka reflect portal-inĩ. Or even entirely their studies because they have not been able to sit for exams because the university cannot be able to give you the exams when you have not cleared your school fees. Nĩ ũndũ ũyũ rĩu ũtũmĩte thirikari kwanĩrĩra atĩ nĩ yambĩtie mũtaratara wa gũcenjia watho wa ũteithio wa thirikari harĩ gĩthomo kĩa igũrũ na kũrĩa arutwo othe rĩu marĩthomaga makĩheagwo ũteithio wa marĩhi nĩ thirikari. Once it comes into operation, it will cover all the students so that we are going to completely change the way things have been being done because we've not had a solution. We are going to get a solution that resolves the funding question in tertiary education. Na kuona mũbango ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ na mahoro maũgũmĩire, arutwo matigĩtwo na ciũria kĩondo rita cia ũrĩa thirikari ĩkũhota gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ mwerũ kũrĩ arutwo othe a gĩthomo kĩa igũrũ bũrũri-inĩ. Nashangaa if ndio imekuwa ikitusumbua hivi, like hii ingine yenye they are saying, is it going to work? New funding model ĩno rĩ, mbia icio rĩ, ici arauga nĩ ekũrĩhĩra andũ othe rĩ, citiratarĩirio he budget ĩrarĩ hau irathometwo cikũrutwo kũ. Arutwo marĩ na wĩtĩkio mũbango ũyũ ũngĩrutithio wĩra thirikari ĩrutanĩirie, gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩahota kwagĩra ona makĩria. Rĩrĩ arutwo makĩria mathiĩte na mbere gũikia ihoya rĩa ũteithio wa marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ bũrũri-inĩ na namba ĩrĩa ĩngĩ magĩtanywo kwambia kwandĩkithio mathomo-inĩ ma ngathĩ ya igũrũ kuma mweri-inĩ wa ĩnana mwaka ũyũ wa gweterera nĩ kuona kana thirikari nĩ ĩharĩirie kũmamũkĩra na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.